ingi tikukate no waguthia iki no riwewe chairman 10 mukihe wira wa seneta maita meri ngicoka ngoka ngahoya gitiga gutuika governor na mukijigwira rita ria gatatu na mukihe wira wa governor na ningwenda kumucokeria ngatho ciakwa muno makiria kuma ngoro-ini yakwa ithenya-ini riakwa na family yakwa oro haria othe mari na twino haha ningumera moke haha nitwacokia ngatho ni mwacamukira andu itu na nitutikaga muno na ningwenda kumwira ati ona ni tuikara thi na family ino ni moe ni ndimuririkanaga na tukihoya ro muthenya hwaini ni ndirikanaga andu a Kiambu tukihoya rucini ni ndirikanaga andu itu a Kiambu mwe hamwe andu itu a Kihingo ni undu wa wendo wanyu munene riu ndigũgĩũkĩte ndĩ wika ngũkĩte tũrĩ aingĩ no mũkĩreke twambe tũgeithanie tondu tirega kũgeithania. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Ngai witũ akumio na akumio rĩngĩ kĩnjoere iguoko tu ũguo tu tondu nĩ mwĩ twendwo gwa andũ aitũ gũkũ nĩ mwene mũciĩ. Ngwĩraga arĩa tumana tũkĩaria hĩndĩ ya gĩthũngũ ndĩ gũkũ niĩ ngoragwo ndĩ mũciĩ nĩ mũĩ gũciarwo niĩ ndaciarĩirwo ngĩheo rĩtwa ndambire kũheo rĩtwa harĩa arĩa matwaciarĩtwo hĩndĩ ĩyo Wanguthi ũyũ nĩ moĩ na Kanjũ ũyũ Wacaga ũyũ na athuri arĩa angĩ me gũkũ ndaciarwo harĩa hĩndĩ ĩyo ndietagwo Wamatangi ndetagwo Paũlũ. Rĩu ngĩũka haha kũrĩa Ngarango harĩa Gathiga nduka-inĩ rĩu ndĩkĩhĩ gĩokaga hau hĩndĩ ĩyo gĩtarĩ iratũ na kĩnyatha gĩtarũku kĩnyatha kĩna iraka kĩhĩngeretwo Paũlũ na rĩu nĩwe gavana ũrĩa ũhetwo wĩra kũndũ kũrĩkũ. Na koguo ngũkĩenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ na ngĩgĩcokia ngatho ndĩmwĩre ndigũkĩte ndĩ wika twĩna nyina wa ciana haha ũyũ ũka haha nyina wa mbũi ũyũ nĩwe ũndutaga stress rĩrĩa maũndũ maingĩha na akĩrĩ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ gũciarwo aciarĩtwo kũrĩa mwena wa Limuru itũra rĩtagwo Kamĩrĩthũ gacagi-inĩ kanini mũndũ atangĩendire gũthiĩ tene na ngĩthiĩ ngĩkora kairĩtu gaka ge gaceke na ngĩgathondeka rĩu agĩtũngũha na nĩ kega kana tiguo rĩu na nĩ tũgĩtwaranaga wega tondũ twĩ ndũgũ mũno na nĩ tũrĩ ciana citũ ciĩ haha. Nyinyi mkuje hapa amkeni tu haraka haraka na mkimbie ndio haya ici nĩ ciana citũ mũirĩtu ũyũ wĩ haha mbere ũyũ etagwo Emily Wambui arĩa moĩ maitũ etagwo Emily Wambui ũyũ nĩwe mũkũrũ kũrĩa aya angĩ athomaga kũrĩa University ya Strathmore kũrĩa Nairobi arathoma nyamũ ĩtagwo computer science. Njamba ĩno ĩ haha nayo ĩtagwo Kimani Elvin Junior ũyũ nake athomaga kũrĩa Alliance High School hĩndĩ ya kĩrathi kĩa form 4 eterire gwĩka kĩgerio nake ũrenda kũraiha igane mũtĩ nĩwe wa mũthia na etagwo Gĩtaũ wa Kimani nake nĩ hĩndĩ aratonyire cukuru kũrĩa thĩinĩ wa Alliance High School na nĩtũcokagĩria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mbũtũ ĩno ya gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu koguo mũgĩikare thĩ and then mkae chini. Dadi ataongea. Mama Wambui, mimi nitapeana ujumbe wako wa kusema wewe ni mama mzuri ambaye unafanya kazi yako. Na koguo nĩngĩona mwakĩona kamũcibi gakwa gagĩkĩonekana raũndi ti atĩ ndirugagĩrwo tũgĩkorwo twĩ njamba igĩrĩ njega. Ngwenda kũhũthia ũhoro ndĩmwĩre maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ makanitha ũyũ kanĩra hĩndĩ ĩyo nĩ twaigĩte nĩ tũkũnyitanĩra tondũ nderwo ona mũthenya wa ũmũthĩ no gũkombora mũrakombora generator na twaigĩte nĩ tũkũgũra. Rĩu twakĩaria na mũtungatĩri twamwĩra kwanza ambe athaĩrĩre harĩa gũthaĩrĩra twamũtigĩra 200,000 anyitĩrĩre maũndũ manini acoke oke kũrĩa wabici mũtungatĩri wabici gavana ũyũ wanyu akoragwo wabici aikarĩire gĩtĩ thaa 11:30 cia rũcinĩ. Koguo ũngĩũka wabici ũgoka ũkinye by 5:30 nĩgetha mũthenya ũrĩa ũgũtũhe
tunywe gikombe gya cai ndire mukare muno na moigwa kuria ne ndagathire maundu tutikiaga kunywa gacai na ni kuri indathire ngikiriyo riu koguo no tucemanie nawe na team yaku nigetha tubange maundu ma kanitha uyu na maundu mathie na mbere. A Kristo kaundu kari ngwenda kuhutia kana ihenya ni ngugwetete maundu megie githomo na ni muwe ndatonya thiini wa wabici ya governor ndiraigire undu wa mbere ndenda kugarura ni uhoro wegie mathomo na tungienda kugarura githomo aciari tutingiambiriria gacumbiri kana muti iguru no twambiririe kihumo na nikio ndoigire ni twambiririe tuthondeke irathi cia ciana na tuthondeke maundu ma twana turia twambaga guthii irathi cia nursery nigetha twana tugithie nathari kana karumie githomo giaka kiambiriria nikio ndarutire mukana na ngicoka ngithondeka program ya guthondeka mathukuru mothe 544 thiini wa kaunti ya Kiambu. Mwaka wa mbere ndiraheanire program ya guthondeka mathukuru 134 mathukuru mau mothe turega ni tukwambiriria na turambiriria. Riu ngithie haha thukuru wa Mahei-ini ni ugukora ati hena ECD center ithondeketwo na ndiraka kirathi kimwe, turaka irathi igiri cinyitanite, kiria gitagwo PP1 kana gagitonya cukuru, PP2 kana gagithie wanu na kirathi na wabici gatagati ya mwalimu tugaka cioro njega njeru cia twana twa tuhi na tuiritu na cia mwalimu na mwena worio tugekira nyamu ira itagwo placenta haria kana kamĩakeyo gekuhota guthika kole meshuha na muthaga gekurugaruga na nyamu igicitagwo tunnel itagwo placenta. Iyo niyo tureta ECD center na nicio twakite haha Mahei-ini ni twakite ni kurikia turarikia 80%. Ugiambata kuria Kiviko primary ni twakite ni kurikia ugukora tukinyetie 80%. Ugithie Kiviciku kuria kwa mama yo ni twakite na tukarikia. Ugithie Ndongoro ni gwaka turaka turorete guthie nakuo kurikia. Ugithie mwena wa Kaiba naguo nake muheshimiwa Edi ni ambiriirie nigetha tugikinyia June twambiririe thukuru iria citigarite ta mwena wa Nyathuna na mathukuru maria mangi meguku gatagati-ini. Kiuria kimwe aciari aguku Kihingo ni tondu ndakorwo ndagweta haha mbere-ini na ndiaga kugweta ona riu muri guku aciari ati ndatumanire governor ngiuga thiini wa itura ria Kihingo ndirenda kirathi kiria giturite guku gikuru njake njeruhie twikire irathi Kihingo ni uriciri uria urika tondu andu a Kihingo-ini matitwaraga ciana thukuru wa public. Aingi ciana ciathire mwena wa Nairobi na aria angi ruona waka kirathi ni kurira gikurira thi. Ndimurie andu na mutungatiri tungiuga atia itura riri riothe ni njui na njiarirwo ati gutire ciana cia aciari me kiwango kia aria twi magenda guthie cukuru wa public. Kungituika atia ati matura mothe ma Kiambu kugie na irathi cia guthomithia ciana na gutuike guku ni kuhinga turahinga cukuru. Nikio twarikanira na mutungatiri ni ngwenda kumutigira murigo ucio na ndimutigire murigo ucio ndimwirite ni ngumunyitirira na maundu mothe na indo ciothe kinya mbeca nigetha tucokie wira wa gucokia cukuru witu na irathi guku tondu itekwaria miario miraihu muno gutiri hindi tungikorwo andu itu aciari arata akwa tukiaria uhoro wa uria njohi igumire ciana citu haria Mung'etho kuma Gathiga na kuria kungi na tucoke tuge tutiguthomithia ciana. Nikio ngwenda kumuria mwitikire nie mbeca ndi nacio maundu maria mangi mekwendekana meho tucoke na kaba twambiririe cikaro njeru guku cia kwira aciari itu tigai gutwara ciana citu Nairobi. Ti aciari othe mangihota gutwara ciana Nairobi. Ni tuthondeke iguku nigetha tukorwo twina thukuru uria tuturaga twina guo tondu aingi itu ona wa nguthi uyu mathomire cukuru ici citu cia public kana ti wandu aitu ni mwendirerire aciari othe mutikage na wasiwasi ringi to nginyagia ukorwo wi gitonga ndwigire mwana ukaga cukuru atari iratu mwana umagaragio ni nyina ona ngikorwo na nguo ina kiraka na nicio kiumire iraka ona ngikorwo moimaga kanyumba ka rumu imwe ya mabati ndwigire twana tuothe twakinya cukuru
tũrĩvaragwo na kũvacĩrĩrwo tuothe tũiganaine hatarĩ ũthutukanio oro nomwe wa twana. Nĩkĩo ndĩroigire kana gakinya cukuru ũndũ wa mbere gakaheo ũcũrũ mũhiũ wĩna gacukari wa vitamini, na nĩguo gũthiaga na mbere. Ngiuga kana gothe gatonya cukuru, kana nĩ ga single mother, kana ka mũthuri wa ndigwa, kana kana ka ngoriai, gakinya cukuru thikũ ithatũ kiumia gũtirĩ rĩu kana gataheagwo itumbĩ rĩa gũtherũkio. Ndĩracoka ndĩrongerera ndĩroiga aramithi gũtirĩ kana gatarĩ nyuaga mbagiti ya iria, na tuothe rĩu nĩ tũranyua iria. Hatirĩ gĩtũmi a Kristo kĩngĩgiria rĩu ciana citũ cikorwo tũkĩmatwara cukuru, tondũ cukuru wa public twakĩte irathi njerũ rĩu nĩ mwega ona gũkĩra macukuru marĩa tũrĩhagio mbeca nyingĩ. Ndaheana mũhano atĩ tũrathire kũrĩa rari tũrakora ciana mũgwanja thĩinĩ wa thukuru wa nasarĩ. Ndĩrathondeka cukuru, tũrarĩkia gwaka irathi, tũrarehe program ya kũhe ciana irio. Mũthenya ũyũ tũngĩthiĩ na inyuĩ Jumatatũ mahingũra twĩna ciana 47 cukuru, kĩrathi kĩarĩ na twana 7. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, twana tũingĩ tũtigagwo mĩciĩ tũkaga gũthiĩ gũthoma, tondũ gathiĩ cukuru gũtinda kahũtie, gatirĩ mũndũ ũngĩkahe nginya maĩ ma kũnyua, na kũrĩa mũciĩ gũtirĩ. Maũndũ mau nĩ tũthondekete rĩu, koguo tafadhali tũcokie kĩrathi. Na ndatĩtĩrithia ũhoro ũcio tondũ ngoro-inĩ yakwa ndingĩtĩkĩra gũikara thĩ njuge atĩ nĩ ndaigua ũhoro ũcio na nĩ woka wega atĩ gũkũ kĩhingo gũtirĩ kĩrathi gĩa ciana, tondũ ona cukuru ndũrĩ andũ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ. Gũkũ kĩhingo nĩ twambĩrĩirie thibitarĩ yatwĩre itindekanagwo nayo nĩ Mheshimiwa Edi. Ndoka akanjĩra rĩu tũrakire nĩ gacukuru kaigana ũũ, kĩarĩ kĩrathi mbere-inĩ gĩa twana, tũgĩgĩtua ningĩ nĩ thibitarĩ. Ndĩrarĩkanĩra nake ũhoro ũcio nĩ tũthondeke ũkorwo wĩ mwega. Kĩhingo ĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩraheanire thibitarĩ gũkũ wa ciringi mirioni 60 wambĩrĩrie gwakwo. Thibitarĩ ũcio tũrawaka wĩna theater, tukawaka wĩna itanda 16 cia maternity, itanda 10 cia general na itanda 10 cia twana pediatric. Wĩna laboratory na theater njega, na wĩna outpatient na dawa cia kũigana, tondũ nĩ tũthondekete mũtaratara wa kũrehe dawa. Na itegũtinda ngĩongerera mũno, ona nĩ mũĩ atĩ nĩ ndĩkĩte gwĩkĩra mũtandao ũrĩa wĩtagwo Kiambu Afya kana wa matangĩkia, nginya wa gwĩkĩra andũ arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ. Koguo thutha wa mĩeri 8 tũgũkorwo twĩna thibitarĩ. Mũndũ wa kĩhingo na gathiga ndũgathiĩ Wangigĩ na ndũrĩkĩraga gũthiĩ Kĩhara, nĩgetha tũthondekagĩrwo kũndũ gũkũ, na wĩra ũcio nĩ mwega nĩ twambĩrĩirie. Wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ barabara, na nĩ njũĩ tũkoretwo twĩna kĩrĩro mũno makĩria. Wa mbere tũbarabara tũtũ twa mĩbutĩti, na tũu kĩu nĩkĩo kĩbarua kĩa mbere gĩa kuwacaga mwĩna mũndũ ũgwĩtwo wa Ngũthi. Mbeca icio citũ ciroka mirioni 200 na kuongerera nĩ cia kũrũnga tũbarabara tũtũ tuothe tũiguithanĩtie na aciari, nĩgetha harĩa mũndũ ekwendwo weheraherie rũgiri angĩkorwo wahandĩte rũgiri rũgoka nginya barabara, mwĩtĩkĩre kwa ndandũra, nĩgetha andũ aya mbeca icio mekĩre kabro, tũmateithie twĩkĩre matawa, tũthondeke barabara citũ cikorwo nĩ irahota gũthiĩka. Nĩ twarĩkanĩra haha ihoya rĩrĩa rĩrarĩ ho atĩ tũthondeke kabarabara ga gũkĩra gũkũ gũthiĩ kwa Wakulu, gaka ga gũthiĩ Mwĩmuto, kabarabara ka link road ga gũkĩria andũ haha magathiĩ nginya Mwĩmuto, nĩ tũgũgathondeka nĩgetha na gekĩrwo kabro. Gũkĩra haha gũthiĩ Kĩhara na gũthiĩ Karura, na kuo nĩ twarĩkanĩra nĩ tũgũtũrĩkia kabara kau, nako nĩgetha nako tũgekĩre kabro, andũ a gũthiĩ matũra mau tũgathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Barabara ĩno nene ya kuma Kĩvikũ gũka gũikũrũka nginya Njatha-inĩ nĩ ndaria ũhoro wayo. Ĩtũrĩte kũmĩthondeka, arĩa mamĩgerete nĩ mũronio ndĩmĩitĩte mahiga, ngamĩita mahiga, ndĩmĩite mahiga wega, ndĩmĩthondeke standard njega kũhota kũhũthĩrĩka. Arĩa mwĩrĩga kũgerana haha twarĩkanĩire, ona akĩhũra thimũ akiuga nĩ tũkũheo mbeca, nĩ tũkũrũmĩrĩra, ciaga gũka rĩu na arĩa mahetwo wĩra kaba tũgĩthondekage nĩguo twarĩkanĩra. Wa mũthia nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ, tondũ twĩna marima maingĩ mũno ma maĩ gũkũ, kuma Gathiga kũrĩa kũngĩ mothe, na nĩ ndĩrandĩkĩirwo nĩ Njũ na ngwĩciria program ĩno mũgũciana Edi. Marima mau mothe ma maĩ, we Njũ kuma kiumia gĩkĩ twarora, mũnyitane na Wangũthi mũke
riu mai maria tutovorete guku thiini wa kaunti ya Kiambu matingitarika koguo kihingo na gathiga na nyathuna ndigatigwo na thutha endi ucio ni wira waku munyitane na andu aya nigetha tuthondeke mai guku gwitu kwagire koguo riu tigana ndikimwirire ati ni ndiroka thutha wa wiki 3 wiki ya keri ndiramba njuke na nitukubanga na aya nigetha tumurehere mbembe na fertilizer cianyu tondu nikoraira kana tiguo nituguka turehe twamurehera mbembe na fertilizer mukihanda ningwenda kumuririkania ta aciari ati turarehe mbembe tukimurehera tugekira miti 5 ya avocado na miti 5 ya miti ya kawaida wakuwa miti iyo thio hande miti hindi no ya mbura nigetha tucokie riri mwega na mbura thiini wa kaunti itu ya Kiambu ni twanyitana andu aitu koguo tukirikanire na ni njui ni tucoka tugie na mweke wa guka tukiarie wega na maundu maria mangi megukoo magiuka na tumathondeke ngondo kuga Ngai witu amurathime amwike wega na ni tukuhoya rutha ni tondu ni tuguthiaga kanitha uria wa Gavava urahingurirwo mweru witu wa ACK ni mahurire thimu na makihoya nigetha tuthie tunyitanire na muthenya wa muthi tumateithiririe na kaundu marari nako makiambiriria kanitha koguo ni mugutuohora na ni njui ni mwatuohora na wendo muingi na twarikanira wona tuoka ni tuguka tucire na twarie riu kindu kiria ingendo kumwira tugithie ni ati hari maundu maitu ma mutaratara wa kuvanga kaunti ino itu nigetha uthii wa na mbere igire itegwitikira gutire hindi ngetikira inyu mugacokerio riboti ati mwatuheire gavana agiuka guku agiuka gutuika muici wa indo cia ndirenda tutige rekodi njega ati ona ngicoka guku 2027 ni kuhoya wira ngokaga na kadi ya riboti ya kuonania wira uria turutite kadi itu yonekana tukaheo wira kana tigwa andu aitu riu koguo ni njui maundu mau ni tuguthondeka ni tuguthie wega na ni tukuruta wira uria mutuhete na uigiririki na uma na kuhingia maundu maria twerana na ni njui maundu mau mothe ni meguka wega thina uyu mwigua twinaguo guku wa matawa ni ndera mutungatiri matawa maitu riu turekera matawa ma solar nigetha turute mena goro magutinda makirengwo na gutwehera insecurity kuma riu na ciumia ingi igiri ni tukwanjia gwikira matawa ma solar ni ngurite ndinamo nigetha riu tunine maundu maya ma mathina na guka kurengerwo thitima cia mathibitari na streets nigetha security kinya guku matura maitu yuke wega. Mungu awabariki na watende vyema na tunawapenda sana sana sana. Riu gutigirwo mutungatiri muhothi wakwa ni nguhothete kiu kingi riu muhothi wa giki mutungatiri ni ukundutira tondu ni ngukorwo ndathie na nigetha kigaya kirathimo
Jehova Ngai na methĩire rũcinĩ gũgĩkĩa atĩ nĩ marĩthoma na ithuĩ. Nĩ mahũthĩire ũrĩa ũkwendete Mwathani, marathura na ngoro ciao maroka gũthoma kĩhingo Ngai, na nĩ mokire Mwathani na wee nĩ manyitĩire ũgeni, nĩ maikaranĩtie na ithuĩ na nĩ tũiguĩte wega Ngai tũgĩthoma hamwe nao. Rĩu ndamaheana moko-inĩ maku Mwathani. Kũrumwo nĩ kũrĩ gũcokanĩria nĩ mohanagia mũndũ etereirwo eke kaũndũ na nĩgetha andũ angĩ nao maarie. Mahinga nyũmba